Ugwati wa murimu wa kuguruka kwa ngui no thiete na mbere na kuma thutha aikari a itura ria Guthuru Muruka Kandara guko Murang'a na riu no tigete itu riake hari ubite mucini umwe thutha mwana wa miaka 3 kurikia guko kumana na murimu wa kuguruka kwa ngui. Ambire tukiona guko haho uguo ni kwaiba na gitwaro thikana kihuru mbica na no kwiro twerirwo no hau haimbu gutire na thina. Andu a nyumba ino maruga mwana uyu ni akoretwo agithakania na ngui yao na ona rimwe karuma irio ciake matakumenyera ri ndwaru magekwira murimu uyu rumanira na matama ngui ino kuhutana na mwiri wa kana gaka hidio na kurigwo ngui ino niracokire iroragwo. Ona maitho ndabucagia ukona maitho mau ni matune muno na tondu ndarari andari na mihumu ya kwaria ri watua gukayaka auga uguo tondu ndaria na matano agita. Arambiririe kuonania dalili cia murimu uyu arani hamwe na gukuga guita matana kwaga hinya mwiri. Minister wa ugima wa mwiri kaunti ya Murang'a hakiwa mihango ya kuhe ngui njanjo no irathi na mbere. Tura vaccinate na turera andu maumirie ngui waigua mundu wa gutheca cindano area ya kwanyu murehe ngui cirecwo nigetha tugiririe murimu utamba na ngui ciothe iria ciari kuria mikira-ini iria cionekaga ciena murimu ucio imwe ni tworagire. Mwana ungi okumwe mwena uyu ni rigite gukua kumana na murimu uyu thutha wake gukorwo agitharikirwo ni ngui ndwaru na kumuruma. Ndetwera riu ironekana tari ugwati munene kuri muingi wa guku. Na gutuika mabitha kurigita nyamu ni mambite hema matũra-inĩ matiganĩte nĩguo kurigita ngui iririkana ni iraruma muingi wa matura ma Muruka no iraikara na ho wa kuhofanirio ni ngui ici kuna atĩ rĩu gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kerĩ kĩrĩa gĩatiga mũciĩ ũyũ ũrĩtwo nĩ mwana wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.